maita maria maingere atumia ne metigagira iroto ciao tondu eyuragia atiriri ngacikinyira atia mbeca iria irabatarania ri ngaciruta ku tiga gukorwo ati ari na maundu maingi muno akuwete ari mutumia ri ona guoya wa gugakinyira iroto ciake guoya wa gukagia na indo guoya wa gugakinyira maundu maria megie bia ni akoragwo na guoya muingi muno na akagia na kindu twitaga self doubt yani ndenda gukinyukia ikinya tondu ni aroria ngai riu ni tani no heo runi riu ni tani no majigue bengi kana riu ni tani nuona ukeaga kana ukaga kumeki mibango ukaga gukinyira iroto ciaku ni undu wa guoya ni undu wa kwaga kwitikia ni undu wa kwaga confidence na ugakora ati ni ure mutumia ucio agatiga gukinyira iroto ciake kana agatiga guthie na mbere na maundu make ni undu wa kugia na guoya ati ona bengi ndenda guthie kwa songi mugwetera kiugo runi riu no wamuraga ngoro no wamuhehenja fiu ni akua nginya hinya wa maguru no wathira no aikarire thi riu muheici nuona ugakoraga ati mutumia ucio ndonaga tangihota gukinyukia makinya maria magireire nigetha akinyanire iroto ciake nigetha biashara yake yandanduke nigetha maundu make manenehe ona kwaga witikio atiriri maundu manene ni make onake ri no akona maundu manene iyo ni nderetitu ya muthenya wa umuthi na reke njuge na githungu turuga ati fear confidence and risk why women undervalue economic potential iyo ni nderetitu ya muthenya wa umuthi na thiini wa studio itana mwira ni atwe na thiini wa studio nyambe njokerie bengi ya Equity ngatho muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ nigetha tumurehere nderetitu ya muthenya wa umuthi koguo ni thengio muno Equity Bank. Thiini wa studio tuli na Madam Anne-Violet Gikuno ni manager wa H&I business development Equity Bank. Tuli na John Wagatua nake ni mutarani na no MC magongona-ini na agenire twe na thiini wa studio muriega ringi njiguaga mwega ndageithagio rimwe na tondu muriega ri nikio ndamugeithia meri githe tiguo reke itwambiririe ndereti ya muthenya wa umuthi na ngwambiriria nawe Wagatua. Atumia ni mari kamutugo ga kwinyerekia na ndiwiraga hihi toko niko kamutugo karia gaciaraga kwaga confidence ya ekanaga conditioning ka meciria karia makoragwo nako nigetha ndagateki riski we ukuona ate tuhe woni waku tiga kuhuthira kiugo kwinyerekia kiugo kiria wahuthira gia githuku haria wauga undervalue ni mundu value yake haha nowe mwenyewe agithima akameiga haha kiugo kia undervalue kiugo giki ni gugitaura na ruga huthu muno kwihuthia ithuĩ nĩ turona wĩ haha value yaku nĩno nowe mwenyewe ukirororeo na wĩ wĩ haha koguo nĩ wĩhũthĩtie kiuria nĩkĩ gĩtũmaga mũtumia ehuthie ũndũ wa mbere culture niĩ nĩkĩo ndwaga na culture na njĩra ĩmwe ũndũire wa mũgĩkũyũ ndũrwaga na njĩra ĩmwe hau nĩtũranagwo naho tondũ wa kũhinyĩrĩria mũtumia tondu mutumia kũrĩ andũ maroraga makona nĩ property makĩmũrora kũrĩ matarĩ mauma hau makĩrora mutumia agĩtara ciana rĩ the next stage mutumia wakwa koguo arĩkia gũtara ng'ombe agatara mutumia agatara ciana agatara mutumia ona kũrĩ wĩkĩrĩire mwana wake gũkĩra kĩ mutumia wake koguo angĩkorwo nĩ ũhũthĩtio nĩ ũndũire rĩ we wĩta mutumia rĩ nawe ũgeka atĩa ũkehũthia ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ ũrĩa arũme metĩkĩtie atĩ niĩ ndingĩrwo nĩ mutumia wakwa na ndingĩathwo ndĩrathiĩ maũndũ marĩa mekuo thaa ici tondũ macio nĩmo mũtũmaga mutumia eke atĩa ehũthie maũndũ macio at the end of the day maciaraga ona kĩmbeca akehuthia thengio muno Wagatua kwihuthia guku turaria uhoro wakuo Madam Anne-Violet ri kurimitaga atia decisions kana matua ma mutumia uhoro wa economy ya kana economic ya muturire wake uthi wake wa na mbere kibiashara kĩmbeca kĩmuhuko. Thengio muno Jerry oguo Wagatua uga atumia kuringana na culture cia Africa makoretwo magikura mageciria niyo ngingo tio haria mbere kugo na moka bengi
ona wamwira ni qualified 500,000 akwenda ambe uge no ambe uhe 100 tondu areciria ndangihota kuriha 500,000. Koguo culture oguo wagatauga ni tumite atumia mecirie matire haria frontline na nikio bengi iria ndutagira wira ya Equity yokire na product ya atumia tondu uria atumia maroragwo ni different. No nginya tukamamenta tukamaashua ati we onawe o uria andu angi athuri mararuta biashara onawe no urute tondu gukora kaingi muthuri wamwira aqualified 500,000 akwenda milioni no mutumia wamwira qualified milioni akwenda 500,000. Riu koguo nikio urona ona bengi ni menyete that culture problem ya atumia gwitigira financial risk na tugoka na product ya kugeria ku understand na kuma empower nigetha makorwo frontline kwa biashara na maundu make maisha. Thank you muno Madam Ann Violet na gwiciria ni gututariria product iyo thutha wa kahinda gatari kuraihu. Reke nyambe njaranirie na ageni aria twina thiini wa studio njurie thiini wa society ni maundu mariku maugagwo kana magekwo maria marehaga ukunderu uyu thiini wa uthii wa nambere wa mutumia na guoyo uyu. Ritwa riakwa ni Jane Nyambura kuma Githurai. Reke njuge kiria gitumaga muno mutumia etigire guka bengi ni wa mbere mutumia kindu kiria enakio ni akoragwo akivaluate muno na kaingi ni tuwi kana twanaigua ati heindo cietagio bengi na indo icio ni iria tuge tugurite na thithino itu nie ringi na muthuri wakwa. Riu ngetigira indo ici ndirerwo njuke nyandikithie ri kwahota gukorwo nicio cirongoreirio ciuke citahwo. Riu nikio gitumaga kaingi twitigire guka bengi. Wa keri ni fear ya gutuika kindu kiria kinini ndina kio ri handu handikige bengi ri na ningucoka ndikihuthire kahinda kau kangiri tikabange ikare ona kio. Ndirona hari uringi urenda kwaria no mukunjitikiria twambe tutithie hanini nigetha nake ucio uri mucii ambe atengure mucere ndugacure na ithuĩ tukunde mai ni tugucokereria ndere thutha kahinda gatari kuraihu. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ waingĩra mĩtambo-inĩ ndũkamake ndũrĩirwo nĩ ũndũ tondu gĩbindi gĩkĩ na iria ingĩ ciothe tũkoragwo nacio thĩinĩ wa studio nĩ icokagĩrwo thĩinĩ wa View Sasa kana ona thĩinĩ wa YouTube. Tũrĩkuo thĩinĩ wa social media all platforms. Tũrĩkuo thĩinĩ wa TikTok, tũrĩkuo thĩinĩ wa Instagram na tũrĩkuo thĩinĩ wa nginya Facebook. Ũgũthiĩ thĩinĩ wa Citizen TV, ũgũthiĩ Citizen Digital, ũthiĩ View Sasa, ũthiĩ Inoro Digital. Koguo ndukauge ati ni hari handu tutari uge ati ndiramucaririe ndiramwaga riu ingeraniria na inyuete na muri thiini wa studio ni ndagutuma kuria uguthii kwaraniria na ithuĩ. Koguo watukora kuo hindi ria ura scroll uguo thimu-ini watukora twire kidole ugatuera guoko kidole na uga comment ugatutigira ciuria ciaku na angikorwo hari mundu ukwenda kwaraniria nake aria tukoragwo na thiini wa studio ugatwira na nditukwaraniria. No oho tondu muthenya wa umuthi ni tunyitirirwo ni bengi ya Equity ni undu wa kunyitana na ithuĩ ni undu wa kibindi kia umuthi ri angikorwo ni ukwenda kwaraniria nao direct utakugerera mundu kana uriku uguthie thiini wa thimu-ini yaku tuge riu tariguo wina kiuria iguru ria ndere cia muthenya wa umuthi uguthie thiini wa thimu yaku utume SMS kana ndumiriri nguhi kuri 24990 no ugutuma atiriri ukwambiriria na biashara iria wira uria urutaga kana biashara iria winayo tariu uguo angikorwo wewe mutumi wa iratu ukandika cobbler kana mutumi wa mushoni wa viatu uria wamenya ugatuma na ugacoka ukarumaniriria na kiugo fanikisha kana ugarumaniria na kiugo urenda roni yani gitumi giaku ukamandikira ndumiriri ngui ya wira uria urutaga kiria urenda kuma kurio ugatuma kuri 2499 kifugu reke njokere 2499 kifugu aria githungu 24990. Reke tuthie na mbere na direct cia muthenya umune. Madam Ann Violet, yes. Hari ciuria ciurio ngwenda ucokie ciuria icio. Thank you muno Jerry. Ngwenda kwambiriria na kiuria giki kiorio horo wa security
na andũ aingĩ mũno nĩ metigagĩra ũhoro wa kwendio kwa security ĩrĩa waheana. No ta bengi, security ĩkoragwo ĩrĩ psychological ya ensure that wĩna accountability ya kũrĩha. No mũno kĩrĩa tũroraga nĩ atĩ wĩna ability yake ya kũrĩha. Koguo tũtingĩkũhe loan tondũ wĩna security tu. Atĩ nĩ watũrehera ka security kamũgũnda ke handũ tũkũhe loan. No nginya tũkamba tũkarora kana wĩna ability ya kũrĩha nĩgetha rĩu tũkũhe loan. Koguo tigaga gwĩtigĩra atĩ tũrĩ haha gũkũhe loan nĩgetha tũkwendie. No nginya ona ithuĩ twambe tũrore kana nĩ ũkũhota gwĩka atĩa kũrĩha. Arafu no nginya tũkoragwo na mentorship programs ya Fanikisha that biashara ĩno ũraruta harĩ arimũ mokaga gũgũtrain ensure that you grow. Tondũ role itũ ya bengi ti atĩ tũrenda tu ũkorwo na survival mode. Tidage tu hau ũkĩmenyaga atĩ nĩ wagĩa 500 rũciũ. Tũrenda grow to a level that rĩu ndũrĩkoragwo atĩ ona nabatara mũno gũkomba. We ũrenda rĩu wana wakomba rĩu nĩ gũthiĩ to the next level tigo survive. Koguo ũrĩa ingĩmwĩra nĩ mũtige gwĩtigĩra ũhoro wa security nĩ ya backup mũno kĩrĩa tũroraga kana nĩ ũkũhota kũrĩha loan rũu. Thank you mũno Madam Ann Violet. Tuge kũrĩ we wagatua ndĩrenda warĩrie atumia mekaga atĩrĩrĩ na nĩ twatarĩrio haha athũkũma rĩ oyaga tũbeca twake agathiĩ akaiga nyũmba. No mũno maũndũ marĩa atumia makoragwo namo nĩ atĩrĩrĩ mambagĩrĩra andũ arĩa angĩ angĩgacoka kwĩririkana. Ta rĩu no akoo ona araigĩte akaiga tũbeca tũingĩ mũthenya gũka mũthenya ũmwe akamwĩra ndikũrĩha bithi tondũ ngũtwarwo kũ. Ũyũ gakua thai ona ndanauga ũguo mathaa 24 ndũnareke ciugo cinine mathaa 24 ũgatengerera ka savings karĩa ũgathiĩ ũkarĩha. Thutha kiumia ũgagĩthiĩ ũkarĩhe tondũ nĩ ũrandakarĩire. Rĩu na nĩ warĩire twaku tũbeca twaku we wĩigĩire rĩ ũraigua guoya nĩkĩ gũtũikia harĩa ugia atĩrĩrĩ tondũ ciringi na no ijo mugaga Agĩkũyũ na nĩkĩo mũĩkaine na biacara ciringi mũrĩgagwo nakĩ na rĩngĩ koguo nĩ ũrabatara ciringi ona kana nĩ ĩmwe nĩgetha ũmũrĩkithie haume ciringi ĩngĩ ĩmwe. Okorwo nĩ mũtumia ũrĩa wĩ harĩa Mũrang'a rĩ ena ovacado ici akĩyũria atĩrĩrĩ ũmũthĩ tondũ ndĩna mũtĩ ũmwe rĩ ingĩka atĩa nĩgetha mĩtĩ ĩno ĩciarane ngekora rũciũ niĩ ndĩrandagia ovacado 5 rũciũ nĩ ningĩ ovacado 500 hau nĩho wanjagia kwĩyũria atĩrĩrĩ ngũringithania atĩa. Na njoke Bibilia-inĩ mũtumia ũrĩa waragio thĩinĩ wa Proverbs nĩ mũthomaga mũtumia ũrĩa mwĩtigĩri Ngai no heka verse mũtaroraga ĩgĩthi kũrĩkĩrĩria harĩa ũguo kuma tondũ yendagia verse 10 na ĩthiĩte nginya verse 31 the virtuous woman I think it's in the book of Proverbs sindio. Ũngĩthoma he andũ ugaga atĩrĩrĩ nĩ athiaga ageka biacara. She is a merchant. Gĩthũngũ kĩhũthagĩra kiugo merchant. Ona gĩtuga mũhũri a business woman kiugaga a merchant. Merchant nĩ mũndũ wa gũthi kũhũrithania haha akahũrithania haha na he handũ hakinyaga atumia ũkauga atĩrĩrĩ na rĩu ona ũrĩa kũhana kũtariĩ niĩ nĩ niĩ na no nĩ ngakorwo kuo rũciũ na nĩ ngũthiĩ ho ngagerie. Okorwo nĩ ndĩratoboka ndobokerere ndiũka nĩ ũrĩ wagĩa na kĩwĩtĩkio kĩu ũkagĩa na kĩwĩtĩkio kĩu gĩa kuga atĩ ona arũme tondũ rĩ twakinyĩte handũ tũgakinya ona ithuĩ anga tũkerekia mũno ũkauga atĩrĩrĩ kĩwĩtĩkio gĩakwa nginya haha ndakinya nĩgetha guoya ũcio njeri ũthire nĩ ngũthiĩ ho. Okorwo nĩ ndĩrakua ngue no ngũkua ndũgamĩte no ti ũkue ũkomete ũturĩtie nginya maru. Wazarenda nĩki thengiĩ mũno wagatua. Ngwĩciria arũme magĩaga ũmĩrĩru tondũ matirĩ na choice. Nĩ agĩtirwo kĩongo egũgwĩka atĩa na nĩ wetirwo kĩongo na nĩ wororetwo igũrũ. Ruo nawe mũtumia nawe wĩhumĩrĩria wehe hinya. Madam Ann Violet njoke kũrĩ we njũrie atĩrĩrĩ tondũ ũrĩ in the banking sector. Nĩ atĩa mwagĩrĩirie mũthakarĩtie kana mũkagucĩrĩria mũtumia nĩgetha ndaingĩra bengi rĩ ngaiguaga handũ haha nĩ hanjagĩrĩire ndainũka mũciĩ ngaugaga atĩrĩ na ndaigua wega mũndũ ũcio anjarĩria wega kana anjĩka kaũndũ kega. How do you improve experience ya mũtumia ya bengi? Thank you mũno Jerry. Ngĩambĩrĩria nĩ njugire bengi nĩ ĩrĩ product ya atumia na nĩyo ĩtagwo Fanikisha. Na Fanikisha ĩrĩ categories 4. Ya mbere ĩtagwo Shaba. Iyo nĩ ya mũndũ wĩna biacara ĩtakĩrĩte mwaka ũmwe. Wana mũndũ ta ũcio ũrĩa ũkũmũhandwo ti ũrĩa ũngĩhandwo mũndũ ũtũire biacara. Harĩ ĩngĩ ĩtagwo Dhahabu. Ũcio nĩ mũndũ rĩu biacara ĩkĩrĩte 1 year. Rĩu mabataro ya mũndũ ũyũ wa Shaba na Dhahabu nĩ tofauti. Tondũ mũndũ ũyũ ũtarutĩte biacara for more than 1 year mabataro make nĩ manini
ni matihana moyo ũngĩ wa dhahabu. Arafu tugathiĩ stage ĩngĩ Fanikisha Almasi. Rĩu ũcio nĩ mũndũ ũrutĩte biashara for more than 2 years. Turnover ciake nĩ 50 million. Rĩu ũcio mũndũ arenda billboard, arenda health insurance, nĩ arabatara kũrĩhaga mĩcara. Arafu rĩu tugathiĩ harĩ category ĩngĩ ya andũ arĩa maikarĩte biashara na mareka turnover ya more than 51 million all the way to 800 million. Rĩu ũguo nĩguo tũkoragwo tũcategorizĩte biashara cia atumia nĩgetha tukahota understand na mabataro make nĩ tofauti. Tondũ mũndũ ũrĩa ũrutĩte biashara ya mwaka ũmwe mabataro make matingĩhana na mũndũ ũrĩa ũreka turnover ciake. Ũyũ rĩ ona nĩ arenda ka health insurance cover gake rĩngĩ nĩ ka 5,800 na nĩtũkoragwo na takau. Ũrĩa ũrĩ harĩa igũrũ nake health insurance nginya ya aruti a wĩra ake nĩ tofauti. Koguo as a bank ũrĩa twĩkĩte nĩ gũ-categorize atumia na mabataro mao, kana nĩ biashara kana nĩ even individuals, tukama-categorize kũringana na ability na mabataro na ũrĩa marutaga biashara nĩgetha experience yao ĩkorwo ĩrĩ suitable na ũrĩa maraika yona day to day. Uguo nĩguo twĩkĩte ta bengi. All right. Thank you muno Madam Ann Violet. Njoka kũrĩa agenĩ arĩa twĩna thĩinĩ wa studio he mũndũ ngũhingĩrĩirie gweta kaũndũ kau ũkwendaga kũgweta. Marĩtwa njĩtagwo Sarah Jerry kuma Mũgũga ward. Ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ, nĩ ndutaga wĩra wa bail, gũthiĩ Gĩkomba gũcagũra tũ bail. Ingĩka atĩa nĩgetha hote ndige gũikara ndĩ thĩ nĩgetha nginye harĩa igũrũ, ndige gwĩtigĩra ũguo madam nani araiga atĩ tũrĩu nĩ njĩkaga mathabu ngaiga atĩrĩrĩ, ingĩhota atĩa ingĩoya karũni thiĩ nĩgetha nyone ta 500,000 rĩ, nĩgetha ndige gũkua tũkuo tũnini rĩ, ndĩkinyĩre harĩa igũrũ rĩ, ingĩka atĩa nĩgetha thiĩ igũrũ hanini ndige gũkorwo ndĩ thĩ ngekora ningĩ ndĩracoka thĩ. Thank you muno nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku. Reke twambe tũtithie hanini nĩgetha tũcokerio kĩũria kĩu na tũtirihe ndereti itũ, na ndũkariganĩrwo ndakwĩra ndũkamake angĩkorwo nĩ wakora gĩgĩthirĩrĩkĩra ũrarigwo tũratiriha na umaku thiĩ thĩinĩ wa social media Viusasa kana YouTube. Muthenya wa mũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa guoya ũrĩa atumia makoragwo naguo, na guoya ũyũ ũgatũma matiratherema, ũgatũma matira take risk nĩ ũndũ wa kũgĩa na guoya. Na nĩ twa address maũndũ marĩa matũmaga atumia magĩe na guoya na magĩe na kwaga confidence, na nĩ tuuga atĩ maũndũ mau nĩmo tũkwamba tũtige nĩgetha tũgĩe na confidence ya gũthiĩ na mbere. Mawĩtĩkio mau mamwe tũrutĩtwo gwĩtĩkia tũtige namo. Reke tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Madam Ann Violet. Ngwenda gũcokia kĩũria kĩa madam ũrĩa woria ũhoro wa arutaga wĩra Gĩkomba na nĩ arenda gũkũra thiĩ harĩa igũrũ. Kenya mbere ndĩmũhe example ya mũirĩtu ũmwe wambĩrĩirie gũthiaga Gĩkomba kũgũrĩra andũ indo. Nĩ andũ aingĩ matahotaga gũthiĩ Gĩkomba na rĩu tũraria thaa ici China. Ambĩrĩirie gũthiaga errands tu cia Gĩkomba tũbeca tũu tũnini aratũma agekĩra bengi. O ũrĩa njugire nĩ kũrĩ mentors na kũrĩ RMs, relationship manager waku nĩ agũteithagĩrĩria gũkwĩra rĩu wekĩra mbeca ici the next level tũngĩthiĩ nĩ ũno. Koguo rĩngĩ kwenda encourage is wambĩrĩria kaũndũ ndũgetigĩre gwĩciria outside the box. Tondũ ũrĩa atumia nyonete kaingĩ nĩ ambĩrĩria kĩbanda kĩnini, erwo rĩu nĩ ũbatiĩ gũthiĩ gwĩka kiosk, akeuria nĩ ngũhota kũrĩha rent ya kiosk, na bengi nĩ ĩrakwĩra atĩrĩrĩ bora nĩ ũratwĩkĩrĩra mbeca bengi na nĩ tũrona ũrĩa nĩ tũrona ũrĩa ũrendio mũthĩ kana ũrĩa biacara yaku ĩrathiĩ, tũtikoragwo na thĩna gũgũtwara to the next level. So ũrĩa ingĩ encourage that oguo journey already ũgaka bengi, ũkaria na mentors, wenda gũbatara gũthiĩ training ya entrepreneurship, bengi ĩrĩndĩ. Tondũ nĩ njugire oguo ũrakũra noguo bengi ĩrakena, tondũ ithuĩ tũtirĩ bengi ya atĩ ũkorwo tu ni survival, nĩ ku ensure that rĩu nĩ wakinya hĩndĩ that you've transformed. We are a bank that is keen na transformation. Thank you muno. Thank you muno Madam Ann Violet. Na arume nĩ ndĩrona twĩna arume thĩinĩ wa ageni arĩa twĩna thĩinĩ wa studio. Mũtigetigĩre kwaria tondũ nĩ ndĩraũrwo ta atumia mũno kana ngamũrĩka atumia, ona inyuĩ ariai. Koguo nĩ ngũhe mũthuri ũmwe kanya ageni arĩa twĩna thĩinĩ wa studio, mũndũ ũrĩ na kĩũria kana kaũndũ arenda kũgweta. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũigai wa Mwangi kuma Maragwa.
Kiuria giakwa kiria ngwenda kuria Fanikisha ni njega na ni wega ni undu wa bengi uguo kirorete atumia na warume mwena wao atia. Thengio muno kiuria kige Ritwa riakwa ni Wambui wa Irungu. Kiuria giakwa ni hari bengi hau uhoro wa Fanikisha ri hena hau ha health insurance ndaigwa hena 5800 per year ya health insurance. Riu kiuria ni riri, is it part of the banking kana ni roni? Like how did the bank come up na kaundu kau ga gukorwo hena nginya insurance ya health I mean. Yeah. Thengio muno riu twina ndagika nini muno ageni aitu koguo mundu arie ihenya na Violet, Madam Violet ugucokia ciuria igiri tutithie hanini tuke kuri wagatua ucoke urikiririe. Thengio muno. Ciuria ngwambiriria na ya Madam uria uririe uhoro wa guteithia iyo ya insurance. Ni njugire Fanikisha products categorizetwo maita maigana mana. Kuri na shaba, dhahabu, almasi na platini. Kuringana na mabataro makuri niguo tukoragwo tuthondekete kiria bundling, kedumite bundling ya maundu maria ungihota kuriha. Taru yo njugire ya 5,800 ni mundu urutite biashara ya less than 1 year. Ni turona nduri urakinya kuhota kuriha 200,000 koguo uguo niguo bengi ikite kuringana na your income tugakuhe kiria turona we tha ici ri nikio kira suitable. Koguo uguo niguo bengi ikite ku ensure that each category of women ni araheo kiria arabatara tha icio. Teo ya tender ri ni eo fall category itagwo almasi. Tondu riu we riukinyite handu ni ureka tender ni tugukuhe bid bond tondu gutenda no nginya utumire bid bond. Koguo each category ya na mabataro maku ma kibiashara hari category iri ukufall kuringana na tender yo ni ya mbeca cigana. Kejokerie the gentleman augire ati ni turorete atumia no tutirorete men. The reason turorete atumia ni tugire atumia already they are wired to be very risk averse. No mudurume we ni kama iko ni iko. Koguo arumere where the bank is meant for you. Koguo tondu we nduretigira gukomba ri we tukaga riu tugakurora as an individual na tugakuhe rate na tugakuhe. No atumia ni undu uria me wired gwitigira ki ni marabatara ku bengi ni rabatara ku the journey with them. Yeah, asante sana. Thengio muno Madam Nguga atiriri mwiriganagirwo karugendo karia uthiite no riganagirwo karugendo tondu iyo arauga walk the journey. Makinya maya aragutarira macio mothe arathia gitarake kiuga manari ni karugendo na niho njugire rugendo ruraihu riu ri weri nginya taru tha ici hao no ngiuria ona aria me biacara-ini murie rekondi haria njiriirie ndangikuonia na tirumi no akiritwo ni kana arathomithia ararihira bithi tondu kana gaku ni gakoragwo na register kana gaku ni gakoragwo mwitaga diary ya assignment no we nduri assignment wihiaga hwaini nigetha umenye nyingirire ciringi 5 Chavaci cia hituka ndari ya matumbo ma hituka ndari ya cai wa hituka ndari ya ucuru wa ndanywa kugo mbeca ciaku ciothe ratwara ndaini no ni ukinyaga handu ukeyuria ati niki kirathie haha na nikio kora kwe mundu wihuthagia tondu ni aguire heu kaundu kau gatinagwetwo reke ndikagwete ngirikia ni wageririo ki ukigwa ni weyuririe waguire niki toko ni kuria warire muno o kindu kia hituka thoko na ciothe ciko cithaka mundu ahetukana kamutumba na wewe ndagia marigo ukoya ndu ugakorwa atiriri we mwenyewe ndurerora taborore rugendo rwaku na rugendo werora niho ugaga haiya ndanjiriirie ciringi 5 ni ni uyu tha ici ndina ciringi 500 ni ni uyu tha ici ndina 50 ni ni uyu tha ici ndina 500,000 ugathio gakorwo kauga ha ni ukuhota nawe komenta mundu riku mundu ungi. Thengio muno wagatua reke tuige ndereti tu na Madam Violet tutaririe atiri hari mundu ratinda akiuga araigua tukigweta Fanikisha akeyuria atiriri Fanikisha eno ri iraheki ni uguni uriku ngugia naguo na ngumiruta ku nguthie naku ni kindu ni kabuku mundu araheo agathoma kani atia Madam Violet Urengienda kuga Fanikisha ni product ya atumia na category ni 4 na whichever category you fall kana ni dhahabu, almasi, platini na shaba maundu ni matatu ukwenda uririkane kuri maundu mana ugwikirwo regardless of category iri ori ni kuri unsecured loan kuri ukugia 10 million kuri ukuria
50 kuri ungi ukugea 250 kuringana na haria umite. Ni gukoragwo na mentorship sessions kuringana na category iria uri. Ni gukoragwo na tailored insurance products kuringana na haria umite. Koguo uririkane at least maundu maigana makuri na insurance, kuri na mentorship na kuri na network regardless ya category uria uri. Na gutunyita ni utume message kwa Fanikisha na wandike biashara ile urutaga akorwo we ni shoemaker uria Jerry ugire wandike shoemaker Fanikisha, saloonist Fanikisha, tenderpreneur Fanikisha na hiyo namba iyo ni tugutum ni kuri mundu ri gukuhurira nigetha mumenye uria the next level na mabataro maku ni mariku. Hari mundu wagweta namba ya SMS no ni agukwariganirwo tondu amba gutengura cai. Namba ya thimu ni 0763 000 000. Hatiri undu ungi tukuongerera tukuga thengio muno Madam Ann Violet na thengio muno Wagatua na ageni aria tuma nao thiini wa studio nundu wa kugia na ndereti ya muthenya umuthi. Njitagwo Njeri wa Kamau na tafarira nereke twaranirie.